and tell him that Kikuyus are not hyenas. They have never been hyenas, the Speaker. Ni mamwe ma mateta maria maburukite kurumirira miario ya Minister wa ugima wa mwiri kunyururia ruriri rwa Mugikuyu ari kaunti-ini ya Mandera, undu uria ucungireirie kwabururuka kwa marakara kuri atongoria na Kenya. Agikuyu ni andu milioni 3 tu na makoragwo tu guku Kenya. Hindi ya wathani wa Kenyatta guku rugongo rwa bururi ni gwatiganiirio. Kibaki agiuka na gutiri undu atwikiire. Nake murata wakwa Uhuru na ni mui uria ekire guku Rafi na kundu kungi kuingi. Andu angi ethi ni makuirwo, ni matumire ibandi. Agikuyu marauga Kenya ni yao meika, ati gutire mundu ungi ubati guikara guku Kenya. Ni matwikite tahiti, Kenya ti yao meika. Ona Wetangula ndangĩikara Kenya. Ona Njaruo makoretwo magĩtindĩkwo kona-inĩ ya mũng'ethanĩro. Miario ino ikiumana na mateta ma Duale ma kiama kia UDA kuhotwo gĩthurano-inĩ kinini kia Olkarau, akiuga gĩturwa kĩu gĩtiarĩ kia UDA. Olkarau, the former member of parliament who passed on, was a Jubilee candidate. Haikuwa kiti ya UDA. Atongoria matiganite ni mamenereirie miario ino makiuga gacira gaka kanya gutwaririria bururi nduma-ini iria yonekire mwaka-ini wa 2007. That election we all know what happened. The Speaker, we must put Duale on the spot and tell him that Kikuyus are not hyenas. They have never been hyenas, the Speaker. They are citizens in this country. The Honorable Duale, making a comparison of two communities, creating one community as more superior than the others. Such comments will drag this country back into the trenches where we were in 2007. And if leaders make utterances which are not, emotive, they will definitely bring disharmony in the country. In this point, if he did make those utterances, and I've listened to the clip, it was wrong. Ndeto ino ho ikimenererio ni atongoria ta gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru uria uritie Duale gutiga gukuruhania mathina ma thirikari na ukabira, o akiuga miario yo iyuire ugwati. Gavana wa kaunti ya Nyeri nake ndanatigwo na thutha akiuria Duale gutiga kwinyararithia, na oho kuga kura ya Mugikuyu niyo ya mutuire minister, na oho akimuria gucaria kura kirima-ini na hinya gukira uria aracaragia ya Olkarau. Kamiti ya uiguithanio na urumwe NCIC ikiuga ni mamukirite mateta macio ma miario ya Duale na ni mambikite uthuthuria wa miario ino, makiuga matigwitikira bururi kurumirira gacira ta kau, na oho makimenereria miario ta ino itari na njira, na makiuria atongoria othe gwithema na miario ta ino. No kuringana na Minister Duale, miario yake anyititwo na mahitia na tikurumana ararumanaga, indi ni ngerekano arahuthagira kiugo kiria arahuthirire ni gia kuonania nyamu ikoragwo na wiyendi na yoyaga kanya karia yona, no ndirari miario ya kunyeruria ruriri o ruothe. Oho Duale akiuga aria marakiriria miario yake makoretwo makirite riria ruriri rwake rurahinyiririo. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua Waboshi.